Amwe metaga rũĩ rũrũ Kitsuru kana rũĩ rwa Gĩtathuru rũgĩtherera na gũitĩrĩra maĩ rũĩ-inĩ rwa Mbagathi, no aikaria gũkũ Kang'eng'u marwĩtaga rũĩ rwa Gatangũ, makiuga ĩno nĩyo ĩmwe ya hihĩrio ya iria rĩa Naivasha. Rũĩ rũrũ rwambĩtie haha ũguo ũngĩcũthĩrĩria haha kĩanda nĩ ũkuona hetagwo Mũroha, na Mũroha nĩ mũtĩ warĩ ho wa Mũroha, na hau nĩho maĩ mambĩtie kuma. Thutha ũcio nĩ gũkĩgĩte ithima nyingĩ cituthũkĩte gũkũ, na ithima icio ciothe nĩcio cirutaga maĩ maya magacoka magathiĩ mathererete, magathiĩ magakinya Nairobi, kuma Nairobi magathiĩ makinyitanĩte ũguo kinya magakĩrora Mbagathi. Aikari a Gĩtangũ mahũthagĩra rũĩ rũrũ kũrĩma irio cia gũkũra na ihenya, kũrĩa nĩguo kũmenyerera rũĩ rũrũ kũgathĩkĩtwo mawatho na mĩtaratara ĩrĩa ĩrũmagĩrĩrwo nginyagia Gaturumo. Nĩ gũkorwo kwĩna watho, ndũngĩthiĩ gũtwara mbombo harĩa rũĩ-inĩ. Ũrĩa twĩkaga nĩ tũthimaga meters cia kuma rũĩ, ũgathiĩ ũkenjera rĩu ndemu yaku harĩa mbere, nĩgetha rĩu maĩ marĩa ũrĩkaga marĩingĩraga gwaku marĩingĩraga maĩ tũngĩhota gũ control. Rĩmwe nĩ tũkoragwo na mĩcemanio kana rĩngĩ andũ aya agriculture nĩ maceraga o mĩgũnda-inĩ magĩtũtaraga ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gũikara, ongorwo nĩ rũĩ, ongorwo nĩ mĩtĩ ĩrĩa ĩ hakuhĩ na rũĩ ĩkeherio. Maĩ ma rũĩ rũrũ nĩ matheru, marĩa wothe anyotoraga nyota yake, nacio ciana igĩthondeka gĩthima gĩa gũthambĩra na gũkenera. Gũkũ nayo thirikari ĩgĩtambĩria mũingĩ wa matũra mariganĩtie wega ũyũ na gũtega na gũtwarĩra mũingĩ maĩ nginya kwao mĩciĩ. Rũĩ rũrũ nĩ ũguni mũnene gũkũ gwitũ aikaria yothe a Gĩtangũ, ũguo mwatuona tũteithagio nĩ rũĩ rũrũ, tondũ mĩgũnda ĩno yothe mũrona haha ũguo tũrĩmaga kuma he rũĩ rũrũ. Koguo gũtirĩ andũ mena gũkũ rũgongo manyuaga maĩ maya, ithuĩ harĩa tũrĩ nĩho rũĩ rumĩte na twĩ gĩthima na kĩ haha kĩanda. Rĩu ũrĩa tũngĩenda nĩ arĩa mahandĩte mĩtĩ hakuhĩ na rũĩ mũno makĩeheherie na nĩguo gĩthima kĩu gĩtuĩke gĩa kũguna andũ aingĩ. Nĩ ũrĩmi ũhũnagia aingĩ bũrũri-inĩ kumana na mĩthemba ya mboga iria ciumanaga na gũitĩrĩrio maĩ maya na kwendio ndũnyũ-inĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Irio ici citũ twendagia, kũrĩ matwaraga thoko ya Kawangware, kũrĩ matwaraga thoko ya Mũthurwa, na kũrĩ matwaraga thoko ya Kĩbĩra. Koguo irio icio twamatha hwaĩ-inĩ tũciumĩragia rĩu bara ĩno tũrĩ igagĩthiĩ kũrĩa mũndũ arenda kwenderia. Na ngumo ya rũĩ rũrũ ĩkĩheanwo kuma o kabere, ta kũrĩa mahiũ marehagwo gũka kũnyua maĩ thutha wa kuma rũru-inĩ. Nĩ rũĩ rũkoragwo rumaga na thĩ, ndũngĩhota kũruona harĩa rwambĩrĩirie, no nĩ ũkuona kũrĩa maĩ marakunũka, na tũkĩrwo history nene maĩ maya ĩkorwo ĩhuhĩrio ya iria rĩrĩa rĩa Naivasha, na nĩ tũkorwo tũĩ ũguo tondũ hĩndĩ tũigua Naivasha nĩ yahũa maĩ gũkũ, nakuo maĩ nĩ maikũrũkaga thĩ na magakorwo rĩu matarĩ maingĩ. Aikari makoretwo makĩnyita itemi rĩnene kũmenyerera rũĩ rũrũ, kuona nĩo marĩ kĩhumo-inĩ kĩaruo, ũguo mangĩaga gwĩka ũguo mangĩgera ngero nene ya arĩa othe mahũthagĩra maĩ maya o ũrĩa rũĩ rũrũ rũikũrũkĩte. Aikari a matũra ma Gatuanabu na Kang'eng'u matietĩkĩrire kũhĩtũkwo nĩ maĩ maya ma rũĩ rwa Gĩtangũ magĩtua irũtũ. Ũrĩa mekire manyitanire marĩ hamwe magĩtunga mawatho marĩa mamahotithĩtie kũgĩa na maĩ matheru ma kũnyua oro ũndũ ũmwe na kũrĩma. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma rũĩ-inĩ rwa Gĩtangũ Kabete, kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.